wana ke hau ni thau ke kinyaga idano ko ikeli idano ko Tawari kaneire etago Joseph Ujega kana jega wa shosho wa birio githambia ngoro githakara ugicoka ukihumba nguo na niyo honokio ini rubero tukinyiria thayo mwena ndagika 12 mitambo-ini yaku ya Kigosho FM nijitego barothi wa thayo ni ndire wiki muthenya wa Thursday tukoragwo na ndungata ya Ngai Bishop Mike Wanderi ini tukirora uri iguru riroigana wakamwire tuigirite worship wa thaa 2 cia utuku na ni wega uigire kuri Facebook tondu twi live page ni ya Kigosho FM Kenya o hamwe na kuri YouTube wethe barothi wa thayo we ungihota kuingira Facebook sawa sawa we ungihota kuingira kuri YouTube wethe barothi wa thayo na ninginya ona kuri Facebook no wethe page ya barothi wa thayo kana page ya Kigosho FM Kenya ni na ni undu wa ndore mari kuri ya jawa bururi ya kina thata ya ngoma na aria giothe nigetha makorwo magishare nao na gukinyerwa ni kiugo giki. Karibu sana Bishop Wanderi. Asante. Yes. Ndakena na gukuona. Na ndakena muno barothi. Thabari ndekirio. Wega biu. Ni tariki nyanya. Tariki nyanya. Tumwetereire muno. Niguo. Ni. Na gakenge gaka ndu no karakura. Utirorire miaka 3. Riu ni miaka 3. Gukungwira miaka 3. Yes. Ngai arogocio. Etiguo. Niguo. Tugucokia ngatho muno. Yes. Ya tuigire mwe kwa mwe. Nigetha muthenya wa muthi turore maundu matiganite maria mekota guteithia muthikiriria uyu ratuthikiriria niguo ni ndakena muno barothi ona ni Ngai gutuma tuonane o ringi after 7 days tugucokeria Ngai ngatho ni tondu uria ekite bururi witu wega ona agatuhe thayo niguo gutari na thayo ri andu matingihota kwambarara na bururi ndungiri na mbere niguo ni ngwaria muthenya wa umuthi iguru wa macabi mithemba te 5 guo kana 6 mothamaki wa Ngai na kiugo giki kiaugirwo ni Jesu Kristo Jesu ri kuri hingo oririe arutwo ake akimoria atiriri wanduri maugaga ndio andu ri to riu ni ndariukia mundu na haha Lazarus ni ndahonia andu ao ni ndirari kuria Bethsaida na mundu raturite kuona murimu wa miaka 38 ni arokirire na maundu matiganite riu Jesu akienda kumenya atiriri andu maugaga atiriri nie ndio arutwo ake makimwira riri andu kuri matari mamenya tondu amwe mauga we wi Elija angi makauga uri umwe wa nabii aria magoka angi makauga maundu matiganite ona angi oho ri Johana Mubatithania no riu ri Jesu akimerekerao akimera nani to ni njikaranitie na inyuĩ ri inyuĩ muga ndio kiuria kiega na riu kiu ni kiuria na ni kiuria kiega muno na kiritu nao makigegeara makirigwo ria megucokia no kiugo gega kirauga atiriri Petro kana Vita ri niwe waugire atiriri we uri mwana wa Ngai uria wokire kuhonokia kana kurehe uhonokanio thiini wa thi we ri you are the Messiah nake Jesu akimwira atiriri we ri witagwo Peter na uguo ni kuga ihiga ndugwitwo ringi mundu utaramenyekana ni atia na Jesu akiuga atiriri iguru wa ihiga riri
nwanyita ri ningaka kanitha wakwa na ndaka kanitha wakwa ri mirango yakwa ngoma ndikahota kanitha ucio na nikio Jesu akiaria muno ungithoma thiini wa ibuku na nirio tuguthoma niri gututeithia muno akiaria horo wa Petro ri thiini wa Matthew chapter 16 and verses 19 akimwira atiriri na nie ningakunengera I will give you the keys of the kingdom of heaven ndakunengera cabi cia uthamaki wa Ngai uthamaki wa matu-ini na kindu giothe urihingaga nikirihingikaga guku thi ona matu-ini nikirihingikaga in short yarerwo atiriri anything that you permit undu wothe wetikiria guku thi ona matu-ini ni mwitikirie na cabi ya mbere iria ingienda kwaria uhoro wayo tondu ngwendaga twambe tu understand atiriri riria turaria uhoro wa cabi ri turaria uhoro wa ki turaria uhoro wa umenyo munene muno uria utumaga mundu athie gikiro kiu kingi Farothi ungithie nyumba ya mundu ina rumu nyingi muno na ina mirango tofauti na ukoraga o murango wina cabi yaguo uguo ri for you to make progress to enter to the next room and go to another one and another one and another one to access any room thiini wa nyumba ya mundu no nginya ukorwo wina cabi ungikorwo utari na macabi gutire hingo onemwe ungi access uthamaki wa Ngai niguo ukoragwo hana na uthamaki wa Ngai niguo hanania muno otoria Jesu Kristo ahananagia riri maundu ma guku thi no uthamaki wa Ngai riu ri uthamaki wa Ngai utari na cabi ya kuhingura handu ndungihota gwika atia na cabi yo ikoragwo irugamirire kindu gitagwo authority mamlaka mundu wothe wina mamlaka authority cabi iyo ono cabi for example andu aingi mena ngari ungioya cabi ya mundu ya ngari na wage gukorwo urathi kuhingura ngari iri yagirire ndungihota ku access ngari yake ni tondu wake nduri na cabi ya handu hau nduri na cabi ya ngari iyo ndungihota kururumia ndungihota kuhingura mirango uguo niguo Jesu eraga Petro aimwira riri nigukuhe authority ya ku access maundu motha maki wa Ngai na maundu ma guku thi ni uraigwa mamu arerwo atiriri whatsoever you permit here on earth shall be permitted in heaven undu wothe wetikiria guku ri ni ndakuhe macabi na ndakuhe hinya na ndakuhe authority ya gwitikiria maundu mamwe guku na mamwe kumahinga no na matu-ini ri uguo niguo kurithiaga riu hau niho ngwendaga othe andu othe marathikiriria kigoco to ni njeragwo ni andu aingi muno ni makoragwo metereire Farothi ni ngwendaga kuga uhoro wa macabi mau tondu macabi mau turi ona mo muthenya wa umuthi no ni tondu wa lack of knowledge ni tondu wa lack of knowledge Biblia yuga my people are in captivity for lack of knowledge nyenya ndeteria ndikori muno because of lack of knowledge ukoraga mundu ni arega guthie to the next level to the next glory ni aga guthie ni tondu ndaramenya ena macabi mau riu macabi mau ni mongwaria uhoro wamo muthenya wa umuthi na Farothi no nyende muno kwaria uhoro wa cabi ya mbere itagwo the key of knowledge the key of knowledge cabi yo menyo no ngithoma nginya thiini wa ibuku ria Isaiah chapter 11 alia maukorwo mena ihenya no mathomage Isaiah chapter 11 from verses 2 Yoke Ngai kirauga atiriri I will give him the spirit of wisdom the spirit of understanding the spirit of knowledge and the spirit of the fear of the Lord the spirit of knowledge dikaga ungiago menyo the truth is kuri level tagakinya muturire-ini uyu na ndikwenda kuhanania maundu no ni nguhanania kuri andu ahoi muno na ihoya ni cabi no uma ni ati kuri andu matagathire bwengi ni tondu matire na knowledge ni mahoyaga muno ni mehingaga muno but they don't have the knowledge matire na knowledge nigio kiugo kia Ngai kirauga atiri in the book of 1 Peter chapter 3 verses 18 ekauga ati and grow in the knowledge of our Lord Jesus Christ and grow in the grace of our Lord Jesus Christ and the knowledge of our Lord Jesus Christ ati tukure thiini wa kumenya ndu thiini wa ugi na tucoke tukure thiini wa kindu gitagwo kumenya mumenye Kristo no menye muno yes menya maundu maria marugamagia family eyo ni kiimwe menya kamuira mbere ya uhoire family menya maundu maria marugamagia family mbere ya we uhoete maundu megie besha menya maundu maria megie besha we na Ngai na Bible irauga atia iguru wa besha ciaku nigetha ndukanathiorwo ni mundu Bible irauga atia uhoro wa ciana ciaku Bible irauga atia uhoro wa mutumia waku Bible irauga atia uhoro wa muthuri waku Bible irauga atia uhoro wa kuria mundu andikitwo wira Bible irauga atia uhoro wa kanitha nwanyitai no nginya tugie na inadequate knowledge ya maundu maria magirire nginya magukuthi nigetha tuthire bwengi
kuri hingo njira gathi atiriri na mundu wothe urenda guthie thi cia nanja ni gwenda kumwira mbere ya nyambite kumuhoera mwambe muthie haria hakiria ha immigration mundu oe kindu gitagwo passport tondu wagiuka tukuhoere na hatikiri na thina tukuhoya no nduri passport itagwo passport ndukiri passport, you don't have a passport no anyita uguthie atia passport ri kibande giki gia Kenya ID ni gia gututeithia guku Kenya no ti gia gututeithia gukira mihaka ya Kenya acha passport ni ya guteithia gukira mihaka ya Kenya and I think it is only 4,000 na besha iguru na maciringi iguru we wa mioya ukanayo kana uthie nayo kigongona-ini hoerwo ugie na njira cia guthie yangikorwo nduri na knowledge yagikorwo nduri na knowledge ati kuri kindu ta passport yo yago ugwika atia ugutura na kirigirwo muthenya umwe ni ngathie nanja ugagithia atia ndwanjiriria ikinya ni hari kindu gitagwo knowledge Biblia rauga my people are in captivity for lack of knowledge na Jesu oka undu wa mbere kindu aheire arutwo ake ni knowledge ogo ne gohoera andu ne ngugia na time we o handu kuhoera andu magie na the required knowledge ya nginya ya gusucceed gukuthi na ne ngutinda hau kidogo. Alright, thank you. Aya ni thaa imwe na ndagika 22 nituracokeria ro riu. Darling, heo, geke, negiaku. Happy Valentine. Babe, orario guoneke. Ui pole, todone double Valentine. Onania wedo mwariyo na loto double Valentine. Wihotanire thini wa drosha o muthenya. Nake Valentine wakwa heo besha ota icio wahotana. Ningĩ wathaka, wina mweke wa kuhotana milioni ĩmwe guaranteed. Na ucoke wongererwo milioni ĩngĩ ĩmwe ya mwendwa waku hĩndĩ ya loto double Valentine's draw. Ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 15 na tarĩki 29 mweri wa Februari. Jiamini ni wakati wako. Cheza loto. Tuma shilingi 50 kuri paybill 77700. Account name wekera kigosho. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Let your callers be inspired through the word. 1 Corinthians chapter 16 verse 14. Do everything with love. It is with love that we live. To set 1 Corinthians 16 as your skiza tune, dial *811*763#. Love. Spread more love this year. To set 1 Corinthians 16 as your skiza tune, dial *811*763#. 96 FM.
Etago Sami Irongo barua kero gara tukinyeria thai mwana ndagika 27 mitambo-ini yaku ya Kigosho FM. Jetago barothi wa thayo hwaini mwega twina Bishop Michael Wanderi bakuria kanitha wa CFF Kiambu na ndoga kuririkania twe live kuria mwena wa Facebook kwetukira page ya Kigosho FM Kenya na barothi wa thayo page ningi twe live kuria YouTube kuri wi utangihota gukinyira Facebook no wigire kuria YouTube na wira gituthikiriria na radio app no kwandika Kigosho FM kuria go Play Store kana App Store no tuthikiririe na njira njega. Turario horo wigi mashafi yes na toga shafi ya berere ni umenyo that is the knowledge knowledge ya kiugo kia Ngai knowledge ya muturire uyu knowledge ya maundu ma Ngai na toga atiriri kiugo kia Ngai ni kiugite my people are in captivity for lack of knowledge hari kiugo kinjakaga muno na ugijitikiria baruthi ri no thomere muthikiriria tondu yo niyo shafi ya mbere na ungithoma thiini wa ibuku ria Habakuku 2 kamuhari ga 14 kaugite atiriri no riri umenyo wa riri wa Mwathani ni ukuihura thi yothe o ta uria mai maihurite iria ni ngucokera o ringi niki gikuihura thi Biblia irauga no riri umenyo wa riri wa Mwathani ni ukuihura thi yothe o ta uria mai maihurite iria umenyo niki gikuihura thi umenyo tondu Ngai ni oe ungiaga umenyo guku thi muturire waku ni mukugiana muno na nikarauga atiriri umenyo wa riri wa Mwathani umenyo ucio ni ukuihura guku thi o ta uria mai maihurite iria-ini uria tutangihota kuga atiriri mai mairia-ini uria maigana niguo kiugo kia Ngai kirauga umenyo wa riri wa Ngai niguo tubataire gukorwo twinaguo baruthi tubataire gukorwo twina umenyo na njira nene muno yes o ta uria mai maihurite iria-ini tukorwo na umenyo ucio umenyo utangitarika umenyo utangithimika wanyita njiguaga andu makiuga atiriri ni kwagia na mathina maingi muno iguru wa maundu megie muturire mundu abataire kuga atiriri ndire no umenyo fulani in fact handu hothe wiguaga atiriri ati andu handu fulani ni hagia na nganja ni umenyo uraga yes ni kupungukirwo mundu apungukirwo no ndarenda kuga atiriri ndire no umenyo ucio and the best thing ya mundu gwa ni kuga ndire no umenyo I don't have that knowledge riu barothi ni kwenda andu manyite muno na njira ya mwanya muno ati umenyo niguo urehaga mundu agathie kikiro kiria kingi na already ni twaheo a very great promise umenyo wa Ngai guku thi uihure o ta uria mai maihurite iria-ini riu ni kwenda kuga atiriri na kiugo kia Ngai kirauga atiriri mundu mwe waihuritwo ni roho wa Ngai na akaihurwo ni umenyo ri Biblia irauga agithie mabuku-ini etagwo Danieli na akimenya atiriri ihinda ria ciana cia Israeli guikara Babylon ri ni ithiru to mathiriirwo guikara miaka igana miaka 70 peke yake ni ithiru ihinda riao ni ithiru na ni ikinyu oire maratathi maria mothe mandikitwo agitwarira atongoria ona ndatindire akira andu mahoe muno no kuhoya favor
agithie mbere ya atongoria akira atongoria ni kwandikitwo andu aya na ndina umenyo munene muno ni ndi Daniel andu aya magirire guikara guku bururi-ini wa Okombo miaka 70 no riu ri ni marekererio to ni mithiru na maratathi ni mandikirwo atongoria makiuga atiriri undu ucio tutingihurana naguo ni tondu ni kuronekana fiu riu kiria urahuthira haha ni knowledge na ni kwandikitwo na wina umenyo ciana cia Israeli ndu oikirekererio kuma thiini wa Babylon captivity in Babylon no ungirora tondu aria othe mari Misiri gutire mundu wari no menyo munene kiugo kia Ngai ni kirauga magirirwo guikara Misiri Egypt miaka 400 maikarire miaka 400 mathate makiririe na miaka 30 kuri andu tha ici ni tondu wa kwaga umenyo maikarite okombo-ini wa undu fulani no ni tondu wa kwaga umenyo hamwe na kuhoerwo to ni ngukuhoera seek knowledge to mahoya tu hamwe na mahoya reke nyongerere hamwe na mahoya seek knowledge kiu nikio gigugutwara ngathi iri ingi ungiremwo ni uguo undu ucio ni ugukugitira hinya na njira nene muno knowledge is power na haige ko ni jukuhoya muno ri na ndiena knowledge yako operate ginya indo ici ri ugukorwo wi nduma-ini kuhoya no hoye no riu ri ri kiandikirwo mundu ukage gukuoperatira ukihoyaga ndiranda gukwira undu uria wiho ni ati baruthi angikorwo ndui kuoperate machine ici ndungiri wira guku no ngiko ni urahota kwaria no ni kiandikirwo mundu wa gwakiria gikiro kiu muthikiriria urathikiriria utakinyite ndirenda gukwira it is simply because you don't have knowledge ni tondu nduri no menyo wakio na niwe wagite umenyo na kumatha umenyo tondu kiugo ni twathoma Habakuki 2 na kamuhari ga 14 karauga atia na Ngai ni agatuma umenyo wa riri wake uihure thi o to uria mai maihurite iria-ini we uratigirirwo niki uratigirirwo menyo wa kiugo kia Ngai niki uratigirirwo menyo wa muturire uyu niki maundu megie family ukauga ni wathiorwo maundu megie besho ukauga ni wathiorwo na ni umenyo utari naguo ine maundu megie ciana uraga kumenya niki umenyo uyu wothe umanaga na Ngai na niwe uheanaga etiguo tari mundu wothe ungienda kumenya maundu mothe megie family ni athome thiini wa ibuku ria Psalms 128 ni gugutariria wega uri ungienda kumenya ciana ciaku itigaconoka na muthuri waku na mutumia maundu macio ni mandikitwo andu aria mungienda kumenya iguru wa umenyo munene muno uhithikite ciana citu cia tuiritu igakoragwo ihana tau thomai Psalms 144 verses 11 na 12 ni ukuona ciana cia tuhi na ciana cia tuiritu uria igakuo ungienda guthoma ibuku rigukuonia ati ciana citu ria ciritwo they shall be great in the land thoma Psalms 112 ni gukuonia maundu macio mothe uraga umenyo niki uraga umenyo niki taru urona turathumbuka atiriri turathumbuka ni tondu wa riri na guku China ona na andu arimwe guku Kenya to tutire no menyo wa dawa cia thina uria umirite wa murimu korwo ndirenda gukwira twina umenyo undu ucio ndungi wigwa ginya ngatheti-ini ona ndungi wigwa ginya radio-ini kana TV-ini ndungi wona kiria kiagite ni umenyo no menyo wothe umanaga na Ngai let's seek knowledge that comes from above na aratwirira ithuothe ti ati andu amwe na amwe aca aratwirira kila mtu mundu uria wambararirio from agituika second in rank in a foreign land etagwo Juthufu ri no kiroto ataurire akira muthamaki umenyo uria ndinaguo akiroto giki miaka 7 ya buthi na miaka 7 ya wagi uguo ri etha mundu ukuhota kuiga irio na ku preserve irio ni tondu wa thina uria uguka agicuvira muthamaki na knowledge muthamaki akiuga atiriri wira ucio tutigwethera mundu ungi onokorwo we nduciarirwo Egypt onokorwo nduri mu Egyptian onokorwo nduri mu Misiri we mu Israeli wira ucio ni ndakuhe watwira tuthie east ni tuguthie watwira tuthie west ni tuguthie mundu ucio ambararirio ni tondu wa knowledge seek knowledge wow seek knowledge ni thaa 1:35 tuguikeria tucokerarie turaria uhoro wigie shafi imwe ni knowledge utari na ugi umenyo utari na umenyo yes umenyo ni gukora magikuhinga ni gukora na ni uri onaga atiriri ta Ngai ara kugiria guthie gikiro kiu kingi kwa jone point
na nikionaga riri hari ihoya andu maugaga atiri mwathani twakuhoya no rimu Ngai ni athuire urimu muno uraga umenyo niki urera Ngai mwathani twakuhoya no rimu utucokerie na ugi Ngai ri ndari Biblia yuga Ngai ndari ngwataniro na irimu ni arenda umenyo seek knowledge okay aya turacokereria ro riu Narok, Joro, Moro na icigĩrĩra ciakuo ũratwamũkĩra wega kũhetũkĩra 105.0 ũyũ nĩ mũciĩ waku ũyũ etagwo Evangelist Peace Mulo barugara watukinyiria thaa igĩrĩ tigairie ndagĩka 19 mitambo-inĩ yaku ya Kigosho FM Jego varondi wa thayo twina Bishop Mike Wanderi kuba kuria CFF Kiambu ukigera kuria Facebook tu live kutukira page ya Kigosho FM Kenya ukigera kuria YouTube tu live etha varondi wa thayo channel ni ukuona tu live nigetha ukorwo ukirumirira maundu maria turariria hwaini wa umuthi uhoro wigie macabi yes na cabi iyo ingi ya mbere twaiga ni umenyo cabi iyo ingi ri ni kugia na fellowship kana kugia na uhusiano na andu aria magirire muturire-ini uyu uhusiano yes uhusiano kugia na ngwataniro ndiretha ritwa ria gikuyu ngwataniro na andu aria magirire thiini wa thi ino aigo ni kwenda ku succeed cabi imwe ni Ngai atume umenyane na andu aria magirire andu aria ubatie kumenyana nao nigetha magutware kiwango kiu kingi uguo to andu othe aca ona Biblia Psalms 1 ona tari rathi kunene Psalms 1 Psalms 1 yugite atia ikiugite atiriri ndukatikire kuingirana na andu aria kana gutindaga itindo-ini na andu aria manyararaga na makahotomia kihoto na matiheaga Ngai gitio nona uguo ri hari andu aria Ngai akoragwo aigite muturire-ini uyu na andu acio ri nio magutwaraga kiwango kiu kingi no andu acio tugaga atiriri as simple as that ngwataniro iyo ri nio mena cabi yaku as simple as that na andu aya ri thiini wa githungu kingi ni andu aria muigua andu makiuga uhoro wa destiny helpers mundu wa gutuma uthie to another glory ungiuranwo na mundu ucio muturire-ini wa the truth is no wahota kuhingiricanirwo muno ni muturire ni ndoraga riu mundu mwe tariu hari mahunjio mamwe ndanahunjia ati Ngai ni agugutumira mundu na ngihuthira mundu witagwo Mutha Moses ri niwe waringire ciama iria itumaga mundu aigue kuinaina ciama iria nene biu no kiugo kia Ngai ni kirauga kuri handu akinyire agikora wilderness agikora kundu kumite jangwa amikora ri akiona muthuri umwe uyu umwe ona ndari Muisiraeli ari Agitite akimwira atiriri nie no nyende utwarane na ithui weru-ini uyu ri nie ndire ndagera guku ringi no nyende we utuike maitho maitu no tuike muno maitho makwa ndirageria kurora atiriri baruthi aji ni Mutha mundu wina maguta anointed muno ni Ngai na niona mundu wina umenyo kumukira mundu uyu ri etagwo Hobabu akimwira atiriri ndirenda uthie na ithui utwarane na ithui nigetha utuike maitho makwa niwe ui kuria tungiiga hema na niwe ui kuria tutangiiga tutikario ni tung'aurwo guku weru-ini na nyoka cia guku weru-ini niwe ui njira ino ithui tutire twamigera na Biblia rauga atiriri muthuri etagwo Hobabu akirega akimwira niona ndire Muisiraeli aca ndire waruruka rwanyu nie njitikiria ijoke kuri andu aitu no Biblia rauga Mutha akimuthaitha akimwira nginya kiria Ngai ariheaga ni turigayanaga nawe kiria Ngai ariheaga ni turigayanaga nawe itikira guthi na ithui muthuri agitikira ati atuike maitho ma Musa uria uringite ciama Musa uria wina maguta manene ma gutongoria ciana cia Israeli agicemania na mundu ungi ungimuonia njira muthuri ucio agituika bunguro ya Mutha agitongoria andu wega akionererio njira ni mundu witagwo Hobabu riu kiuria giakwa ni giki angikorwo mundu anointed uguo ni onire mundu na akimwira tuika maitho makwa andu aingi baruthi
nĩ tondũ matirĩ na andũ arĩa magĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wao. Ũngĩmonia gacĩra gaka nĩko, ũngĩmonia hathiaga ũũ, na andũ aingĩ maga gwĩka ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ matihete andũ gĩtĩo. Let me tell you something. At times, whether people are born again or not, maheage gĩtĩo. Eke ndĩmwĩre kũrĩ itĩ citũ ciairwo kanitha wĩna haha, itĩ na nĩ nyandĩke rĩtwa. Mũndũ ũrĩa wonire itĩ icio nĩ mũrĩu, tondũ mũrĩu ahetũkire akĩigua andũ makĩaria, na akĩhetũka ũguo no kũnegena aranegena, akĩigua andũ makĩaria kũndũ Mburoti, agĩthiĩ agĩcũthĩrĩria, akĩona gĩtĩ kĩandĩke, akĩona itĩ na nĩ eciririe nĩ cia kanitha, akĩanjia kwanĩrĩra, karĩ inyuĩ mũiyĩte ici cia kanitha ũrĩa ũrairwo na haha. Andũ magĩũka, mũndũ ũmwe wa kanitha witũ akĩigua, agĩũka agĩcũthĩrĩria, akĩona nĩ itĩ cia kanitha ũmwe witũ. No watũma mone nĩ mũrĩu. Mũrĩu nĩwe waigua handũ andũ mararia agĩthiĩ gũcũthĩrĩria, akĩanĩrĩra na kĩmũgambo. Itĩ cioneka nĩ tondũ wa mũrĩu. Reke ngwĩre, Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ, agatũmĩra mũndũ ũndũ andũ matangĩciria na njĩra ya mwanya mũno. Ũguo nĩ wega mũno kũhoya Ngai akũhingũre maitho, no wĩna cabi ya harĩa wagĩrĩire gũkorwo gĩkinya. Tondũ no ko mũndũ ũcio wĩna cabi nĩwe ũnyararaga, ũkaga kũmwarĩria, ũkaga kũmũgeithia, ona ũkonaga arĩ kĩndũ hatarĩ. Andũ nĩ mendete mũno maandĩko marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms, rĩa 1 Samuel chapter 30. Harĩa mũndũ wĩtagwo Daudi athire agĩkora gĩcagi kĩa Ziklag nĩ gĩcine gĩothe. Na andũ ona makĩaria ũhoro wa kũmũhũra, akĩũria Ngai, kiugo andũ mendete mũno, do I pursue or should I pursue or shall I pursue? Akĩrwo yes, you pursue, you will overtake and you will recover everything. No Biblia irauga rĩrĩa erire jeshi yake mathiĩ, andũ amwe nĩ maregire, na athire na andũ tu angata 400, tondũ andũ 200 nĩ maregire. Rĩrĩa mathire handũ karũĩ-inĩ rĩ, magĩkora mũndũ ũkomete hau na thikũ 3 atarĩ arĩa kĩndũ na nĩ mũrwaru. Kamũndũ kamũcete gagathira, tondũ gatirĩte thikũ 3 na nĩ karwaru. Andũ acio makiuga reke itũrage gaka nĩo marokĩte kũiya. Daudi akiuga kahe irio. Daudi nĩ arona na ritho gaka ka thikũ 3 gatarĩte na nĩ karwaru, nĩko kena cabi yakwa ya kũmenya kũrĩa indo irĩ. Akiuga kahe irio, kahei mũgate na maĩ. Karĩa karivaithĩ karĩ, gakĩra Daudi ndũkanjũrage, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrokĩte kũrĩa kwanyu na tũraiya indo ciothe na tũracina nyũmba na atumia anyu tũrathi nao. Niĩ ndĩraremererwo haha, marandiga nĩ kũrwara, na rĩu rĩ niĩ ngũgũtwara kũrĩa indo icio ciothe irĩ. Na nĩ kamũndũ gatarĩ kamũisiraeli. Mũndũ ũcio ũraira hau nĩ iba yaku, no korwo nĩwe wĩna cabi ciaku. Actually no korwo andũ aingĩ nĩ ngoragwo na cabi ciao, no matingĩenda gũthikĩrĩria. No korwo na kũrĩ matangĩngeithia, no korwo nĩ ndĩ na cabi yao. Ndũkanaire mũndũ nĩ tondũ wa gĩthithi. Barothi andũ arĩa marathikĩrĩria Kenya mathikĩrĩrie. Ndũkanaire mũndũ nĩ tondũ wa gĩthithi, ũraihu wake, ũkuhĩ wake, waramu wake, ũceke wake, tondũ mũndũ ũcio no korwo nĩwe wĩna cabi cia mũtũrĩre waku. Ndagũhe ũhoro wa andũ aya, andũ erĩ. Andũ acio erĩ mateithirio na njĩra nene. Ũmwe nĩ mutha, ateithirio nĩ mũndũ nginya Agitite. Ũyũ nake nĩ ateithio nĩ kamũndũ. Daudi nĩ ateithio nĩ kamũndũ karwaru, ona andũ marauga kill him, ua Daudi akiuga kahe irio, nĩko kena bungũro, nĩko karamenya maũndũ kũrĩa marĩ. Mũndũ ũcio tũraira mũthenya wa ũmũthĩ ena bungũro. In fact, reke ngwĩre, thĩna ũrĩ is about connections. People may not believe it. Ate mũndũ ũngĩ gũteithia nĩwe ũcambagia, kũmenereria, ũcio nĩ kĩndũ kĩũru, na nĩwe ũngĩ gũteithia. Ndĩrakwĩra Barothi, andũ mũnjigue, na haha nĩ habataraga ihoya mũno. This dunia, for you to go from one glory to another, it is about connections. Let me tell you the truth. Jesu nĩ atuhonoketie, agatũthambia mehia, but you need one another. Nĩ ũrabatara mũndũ ũcio ũngĩ. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ndakairwo na mũndũ ndagaputwo off, onokorwo ti mũhonoku, onokorwo nĩ mũnyui wa bangi kana nĩ mũrebi, onokorwo he mũndũ ndaiguire ũira wake. Nĩ mũrata wakwa mũno bishop ũmwe gũkũ Nairobi. Augire atĩrĩrĩ, arĩcereirwo gũthiĩ kũhunjia ngana gũkĩrũgũya. Akĩoya ngari, agĩteng'eria ngari,
agitengeria ngari nginya igana rĩa kindu 20 40 ngari yake iyo ni miaka mithiangu riu ri o riri athiete ri akiona mundu muguruki arugamite bara gatagati akirigwo ria gwika agi slow down na akirugama agiikara muguruki agiikara hau arugamite bara ugu agiikara arugamite bara for 10 minutes ndekwehera bara arafu ri o ndagika o ri outa 10 minutes akehera ehera ri ni uria gwathire na mbere muhunji uyu ri akirurumia ngari nigetha athie akigua ngari taya emwe ithi aiguire taya emwe ithi akiga ngari kando agicenjia ri kuguru ri nirio Ngai amwariirie tiga ni muguruki ucio njigire hau arugama bara ungigeire na tire burst uthiete igana ria 20 kana igana ria 40 ndungire muoyo muguruki aigitwo hau gutire mundu ni muguruki ka ni murevi ka ni o uria wothe atari no ahuthirwo ni Ngai ni tondu wawe uthie gikiro kingi mundu ucio tumenaga muno washimani ucio wi hau no ahinge kuburi yaku na athie na shafi washimani kuburi ya muturire ahinge kuburi ya muturire oguo acoke athie na shafi auge ona no acemanie na munene waku to mukiingagira ngeti imwe amwira mundu uria urandikire guku ri ni 1 2 3 shafi ndi ahinga tondu ni wavutwo wira ucio eni ndikwenda kwanirira but you should know people really shafi yaku guthiire wewe ngi whether you like it or not ina mundu na mundu wothe uranjigua atinde akiuga mundu nigetha uthie kiwango kingi kia muturire you need that person more especially destiny helpers they carry your key. Thank you. Okay. Na igiritigeire ndagika 8 tugicokereria turikia na Kirinyaga na icigirira ciakuo uratwamukira wega kuhetukira 90.6 uyu ni mucie waku uyu ni mucie wa thayu.
Uncle Ken wako ibi barita go joyo Jesu ni nada mumenya ri nake akahe ugi no menyo wa gutaukwo ati heca biciga no na bataire gukorwo nacio thiini wa muturire. Yes, yes. Ni nada igiri tigirie ndagika 4 tukurikiria tondu ikihanda thaigire tuko tukiingira thiini wa worship hour twina Bishop Michael Wanderi ngeithi nyingi muno njiri tugugeithie tondu na mathaa mangeithi hatiriri ndiraciria riri ndiraciria uhoro wa mundu etagwo Naamani murimu ucio arwarite funguro yari na muiritu wa wira ona ndiari na Elisha asa funguro yake ya kuhona muiritu andikitwo wa wira ri atwitaga house help na tutikibataire kumeta muiritu wa wira tondu ithe ti wira house help ndungata ya mucii niwe werire mutumia wa Naamani o ati muthuri uyu angimenya ni kuri munabii wi Samaria athie no ahoerwo na murimu uyu wake no guthira ungithira ungimaka muno no wina javi ciaku ndahoya Ngai arohingura andu maitho wone tu uyu we haha niwe wina funguro ati hari mundu kuaga wana no kumbe niwe aja no kuite aja yaku actually ona tarinde tumuthetie street people. Yes, cheni shiko street children thikiriria reke tondu wacigweta ri kuri igwe mwenda kwamite muno ngioka haha super mambo ndoka super mambo ri ndiari ona tigiti wa guthi Kiambu ciringi 25 twari yu ciringi 25 ndiari ona ki ngiikara hau na ngeigua ikanganirira uga atiriri ngari ya mwisho nie ndonire street boy yoga kuoya ciringi cigana 10 ngimwira we mimi hata fare sina tafadhali nipatie ciringi 25 gietire iria ingi ciothe ngihothanirio nginya ngiona thie guthi Kiambu na ngicoka ngiona oho ngiona mbeca cia guthi kuria mugate. Wow, mundu ucio rakuhoya ciringi 10 no kono we wina funguro ciaku street boy ucio tu iginoaga tuhoe aya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakwambararia ni tondu we wi Ngai na we Jehova Ngai wa Israeli niwe watuthomithia muthenya wa umuthi uhoro wa kugia na umenyo na funguro ya umenyo na kiugo giaku ni kia mathiini wa ibuku ria Habakuki 2 ona kamuraini gake ga 14 ati Jehova Ngai ni ugatuma umenyo wa riri waku na utugi waku Ngai wiyure thi ino na andu maumenye na makumenye o toria mai maihurite iria-ini. Ngai ni ndahoya ngiathirira muthikiriria wa Kigosho FM mwathani umenyo waku o kuria guothe ari nigetha aria mari ukombo-ini maumie ukombo-ini wao aria me mathina-ini maume mathina-ini mao Jehova Ngai wa Israeli aria Jehova Ngai matamenyanite nawe mahe umenyo wa kumenyana nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu ni watwira funguro eri engi mwathani ni kumenya andu aria wigite mambararia miturire itu. Ni ndaguthaitha ni ukuhingura muthikiriria wa Kigosho FM maitho make nigetha one andu aria mwathani Jehova Ngai wigite nigetha muturire wake uthie to the next glory. Ni twahoya mwathani ni tondu ni utuiguaga na ni twetikia undu ni watuigua. Ndahoera aria othe arwaru mwathani ni ukumahonia thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twetikia. Amen. Amen. Kigwe mweke nigetha gukihoro na kaundu kau wa heana kamucio ni gakenia andu aingi tata wake super mambo thutha riu ri namba yakwa ni 0721643538 o ringi ni ngucokera 0721643538 no unyandikire message na ni tukuhoya nawe no unyandikire ihoya riria wina rio ni ngoragwo kuria Kiambu town haria thutha wa KK Towers Kiambu town na Ngai amurathime muno Sunday no ri baruthi ri twina ibada ya kuhoera andu mahone ni ngoragwo na ndu ucio muno wa kuhoera andu mahone tondu kuri andu mathumbukite ta Naamani ucio ndauga na no korwo no nginya makari ha ngarama ya gukinya Kiambu town nigetha riri Ngai amahonie na ni njitikitie Ngai ni ahonanagia ni tondu ni nyonete agika uguo ni ngwarika muthikiriria o kuria guothe arathikiriria agikorwo ni mundu wanyu kana no korwo niwe lipa tu garama na uingie katika Christian Foundation Fellowship Kiambu town
God bless you so much. All right. Thank you so much tumana Bishop Mike Wanderi bakuria CFF Kiambu riu turaigira thiini wa worship hour na otigerera wina shabi ona ngoro no imwe ni nigetha maundu maku moke wega ni igiri cia wide iroka ni undu wa worship hour.